Thengiũ mũno ũrori wa Gĩkũyũ TV nĩ tabarĩra ya Gĩkũyũ watherũka ngetwo Mwangi wa Mũnũku. Nĩ mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya mwega ndakorwo ngĩnengererio mũro nĩ mũirũrĩ John Mo. Na ni ndetĩkĩra kũhoya nĩguo ngorwo ngĩgũtirithia ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩmwe rĩa Gĩkũyũ gũgĩthererũka kana tũgĩthererũka. Tabarĩra ĩno ngwĩraga tũmĩambagia harĩa thinacara nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 3. Na ndoka ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrũmbũiya mĩciĩ na tũkoragwo na Bishop John Kamau wa Cecilia. No mbere Bishop atwĩrĩte nĩkĩ tũrathiĩ tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririkanie atĩ gũkũ kwa Gĩkũyũ TV twĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno harĩa tũrakorwo tũkiuga Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Haha nĩ harĩa tũrakorwo twĩkũhe ngiri 500 no gũtindĩkĩrĩria hau nĩguo tũkonereria gacĩra. Wiki ĩno tũrakorwo tũgĩkũnengereria ngiri 20. Mũthenya wa hwaĩ tũrakorwo tũkĩneana ngiri 10 na nĩguo tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũrĩa ũrakorirwo akĩhotana kana ũrakorirwo ũgĩkĩmuona. Na wiki ĩno tũgakorwo tũgĩkũnengereria ngiri ingĩ 20. Ira tũheana 10, wiki ĩno tũrakorwo tũrakorwo tũrakũnengeria ngiri 20. No gatũrũkorwo tũrakorwo tũgĩkũnengeria ngiri 500. Na ũrĩa ũreka nĩguo ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca ici nĩ gwĩka kaũndũ kahũthũ mũno. Wandĩke kiugo Gĩkũyũ TV ũtũme gwĩ 4454. Gĩkũyũ TV ũtũme gwĩ 4454. No kĩroko gĩkĩ rĩ, ndagĩkorwo gĩkũria kĩũria kĩhũthũ biũ biũ biũ. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria mũthenya wa ũmũthĩ, nũ ũthomaga mohoro haha? Nĩ A, Mũirũrĩ John Mo, B, Kimani wa Magui. Nũ ũkoragwo agĩthoma mohoro? A, Mũirũrĩ John Mo, B, Kimani wa Magui. Ũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩu, na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩu maita maingĩ ũrĩa kũngĩhotekaga, noguo mĩeke yaku ya kũhotanĩra ngiri 0 wiki ĩno, kana ngiri 20 wiki ĩno, kana ngiri 500 ĩgatũrũka ũhoro ĩgũkorwo ĩkĩambatĩra na igũrũ. Na weka ũguo tũgũkorwo tũgĩtonga hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ, mũthenya wa Jumatatũ, ũguo ndakwĩra tũkorwo twĩna Bishop John Kamau na tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mĩciĩ. Na nĩ agĩũkire tondũ mũciĩ wotana naguo ndũgĩkoragwo ũgitĩrwo, na nĩ agĩũkire na ũmũthĩ athiĩ na mbere kwĩra mĩciĩ ũrĩa ĩbatiĩ gũikara. Na ngĩhoka mũciĩ waku nĩ ũikarĩte na mbere na njĩra njega kuma tũgũtiga Monday. Bishop. Yes. Rĩa kĩhanya ĩ. Ĩĩ. Wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Wiki yakwa ĩrarĩ njega Mwangi. Nĩ ngeneire mwathani mũno tondũ nĩ akĩhete ũgima ũcio wa mwĩrĩ na agakĩndathima na bamĩrĩ yakwa na nĩ ndũmire ngũgeithie. Koguo nĩ tuonete guoko kwa Ngai gũtigana Monday na tũgacemania Monday rĩ. Ti ũndũ wa kawaida. Nĩ riri wa Jehova. Nĩ riri wa Jehova. Rĩu rĩ, geithia mwĩroreri harĩa ĩ. Ũkĩmũgeithie na ũkĩmwĩre onawe ũrarĩ kũ wiki ĩno? Wiki ĩno ndĩrarĩ o gũkũ, weekend ĩno ndĩrarĩ o gũkũ Nairobi. Tũrarĩ na ibada njega na reke nyambe ngĩkũgeithie mwĩroreri witũ na ngacokeria ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũkũmenyerera na gũkũiga na rĩu ningĩ agacoka agatũhe kanya ta gaka ka rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩgetha twaranĩrie nĩgetha ũgĩtindĩka wiki ĩno rĩ ũgĩkorwo wĩ mũrathime na marriage yaku ĩgĩkorwo ĩ honu na ndĩ na ma atĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ andũ aingĩ nĩ njũĩ kũna nĩ mũrathimĩtwo na Ngai nĩ ekũmwĩka oro wega. Mwangi, nyambe ngũrehere ngeithi cia mũndũ witũ Jonah Kuru. He was very happy. Nĩ akenire mũno nĩ tondũ waku kũmũgeithia na akiuga rĩrĩa ũrenda gũthiĩ Naroko ũthiĩ uge tũcukĩrio handũ hetagwo Nalepo Nalepo. Butchery. Nĩ Nalepo Butchery. Ĩĩ, hakuhĩ na Tuskys. Bas hau ũguo rĩ ũkarĩa, aranjĩrire ũkarĩa nyama nginya ũmake. Gaburi no nginya gagathĩnjwo. No nginya gakagũa. Ĩĩ, Jona Kuru agwetereire mũno na ũguo arakĩnjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Na heka ndĩngĩ ya Thĩka ĩtagwo Macaria. Macaria nĩ mwaki wa manyũmba mwega mũno nake aranjĩra nĩ cambĩki witũ mũno na e Thĩka thaa ici ũguo atwĩroreire hau Ngakũgeithia mena mũno mũtumia wake Macharia. wĩtagwo Eva wa MP. Eh? Eva wa MP nĩ Eva MP. mũini. Oh, ehe. Ũguo marakĩnjĩra ngũgeithie mũno. Na family yakwa, my wife nĩ akũgeithirie na ciana Ndageithĩka. ciakwa, mwanake wĩtagwo Steve, Paũlũ, na ciana ingĩ nyingĩ nĩ irakũgeithirie. Na niĩ ndamũkĩra ngeithi icio. Na niĩ mũthenya wa Friday ndarĩ handũ harĩa mwena wa Rwaka. Rwaka. Ndĩna athuri igana ona hau. Ũmwe akĩnjĩra etagwo Kama, Kĩmani. Kĩmani. Akĩnjĩra ngũgeithie. Okay, ndagĩtheka Kĩmani. Na mũirĩtu wĩho wetagwo Wanjirũ. Nake akĩnjĩra ngũgeithie. Wanjirũ, thengiũ. Na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Mũkami. Mũkami. Ĩĩ. Thengiũ mũkami. Maranjĩra ngũgeithie mũno. Ĩĩ. Na kadegi tũkoragwo na gũkũ mũthenya wa Friday ĩtagwo Wiri. O Wiri. Ĩtagwo Wiri Kamau. Onake mena mũtumia wake maranjĩra ngũgeithie mũno. Ĩĩ. Ĩni. Ona Esther Beni rĩ, Esther Beni rĩ, ĩ harĩa Diamond Achievers. Esther Beni aranjĩrire ngũgeithie mũno. Na nĩ mũtwĩroreri. Ĩ roko harĩ o kaũndũ arakĩnjikirie hau. No ndigũkĩmũcuka kwĩ Mwangi. No nĩ ngũkĩra Mwangi. Geithĩka mũno mwĩna Recho hau ũguo nĩ njũĩ nĩ mũratwĩrorera na Josephine na andũ othe staffs a Diamond Achievers nĩ matwendete mũno nĩ mendete gĩbindi gĩkĩ gĩa thererũka na Bishop mena akĩhostwo nĩ Mwangi koguo nĩ twamũgeithia mũno na nĩ njũĩ mũthiĩ na mbere na gũikara hau na Ngai amwĩke maũndũ mega. Marathimo mũno na mũthiĩ na mbere gũtirorera. Rĩu Bishop rĩ, reke ngũtunye Bibilia ĩno ĩ. Ĩĩ. Andũ maranjĩrire atĩ nĩ ngũtuĩka apostle na ihenya. Bas, rĩu rĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũikara na mũkũndũ ekaga atĩa? Akũndũ kwagataguo. Rĩu rĩ. Na rĩu wega nĩ ndĩragũkũndũra ti ũranikũndũra. Na ngetĩkĩra hau hau hatirĩ mbara. Bas, Rĩu rĩ, rĩu ehe. Wiki hĩtũku twaragia ũhoro wa kwĩhokera Ngai kĩhiko. Na rĩu rĩ, ta maririkane maũndũ marĩa twaugire. No ũtanamaririkanĩa rĩ, reke nĩ maririkanie ga verse twathomire. Wanjĩrire nĩ ta gũkunga twakungire. Tũgĩgathoma tũgĩcoka tũkiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Tũkiuga ti gũkunga twakunga. Tũkiuga ti gũkunga twakunga. Na twamathomagira thimo 5, mũhari wa 18. 18, 19, 20. Nginya 20. Reke ndĩmacokere tondũ handũ hau rĩ. Handũ hau. Nĩho twetigire twĩkĩra Alama ya getagwo ndukunduku. atĩ? Ĩni. Alama ya ndukunduku. Ya ndukunduku. Bas. Hau nĩho twakoretwo, tũgĩgĩthoma. Na haugaga atĩrĩrĩ, atĩ itherũkĩro rĩaku ta nĩ rĩtũre rĩrĩ irathime. Ũgĩkenagio nĩ mũhiki ũrĩa wa wanake waku. Anga ndagĩrĩte ta mũgoma wa thwariga ũrĩa ũrĩ tha, kana ta gathiya ka mũgoma karĩa kega. Nĩguo. Ĩyo nĩ verse 18 na 19. 19 ĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, iganagwo nĩ nyendo ciake mahinda mothe, ũkenũkagio hingo ciothe no rwendo rwake arĩ we. Mũhari wa 20 kuga atĩrĩrĩ, amu nĩkĩ kĩngĩtũma we mũrũ wakwa wende gũkenũkio nĩ mũndũ nĩ mũndũ mũka wa kwene, na ũkenda kũhĩmbĩria gĩthũri kĩa mũgeni? Hau nĩho twamatigĩire. Rĩu ngenda gũkũririkania mũtwĩroreri atĩrĩrĩ, nĩ waigua kairĩtu kau ũrĩa karĩ hĩndĩ ĩrĩa wakahikagia. Rĩu ndeto ĩrarĩrĩrio rĩrĩa wakahikagia, rĩrĩa aicuru mathaa maya nĩ magĩkaga atĩ no tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa wakahikagia ndwendaga kuma hakuhĩ nako. Ona ũrĩrĩ ũcio ndwendaga kuma, ona rĩngĩ weragwo reke ngũrugĩre breakfast, ũkauga amba ũtigane nayo. Tũikarange gũkũ. Amba ũtigane na breakfast we. Nĩ ũrakĩririkana ũrĩa karĩ na rĩu tũkorio atĩrĩrĩ, gwathire ha ũkĩanjia ningĩ kũrigwo kuma ũrugarĩ-inĩ ũrĩa ũkĩanjia kũrora ũrugarĩ wa mĩena ĩngĩ, ikauga atĩrĩrĩ, iganagwo Hau hakũiganwo. Iganagwo nĩ nyondo icio icio wambanĩrĩirie nacio, icio warehire no kiuga ici nĩcio ciakwa. Reke ngwĩre, itherũkĩro rĩaku, ta thomera hau, itherũkĩro rĩaku rĩrotũra rĩkĩte atĩa? Rĩrathime. Itherũkĩro rĩaku rĩ rĩrotũra rĩrĩ irathime. Itherũkĩro nĩ harĩa mwanjanĩrĩirie, o harĩa mweranĩire I love you, na ũrĩa ũngĩ akiuga I love you, you are my husband, I am your wife. O hau itherũ nĩrĩo itherũkĩro. Koguo ũngĩgakora hĩndĩ ĩngĩ atĩ nĩ ũratirithia, nĩ gũtirika, nĩ ũratirika kairĩtu gaka woire ke mũcacana, reke njuge ke mũcacana, na gũtimakanagia o ũrĩa muoyanire hĩndĩ ĩyo nĩguo mwanjanĩrĩirie, hĩndĩ ĩyo nĩguo mwaiguire wega na nĩguo mwamuire ndigagũtiga na ndikona ũngĩ, na we nĩwe wakwa, we nĩwe mbaru ciakwa na ni nĩ ndĩ mbaru ciaku. Koguo mũkĩnyitana na mũgĩkorwo mwendanĩte, kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, ũragĩkenio nĩ tũnyondo twa nja nĩkĩ? Tũrĩa tũngĩ ũrona tũragũkenia nĩkĩ? Makururĩre hau. Na tondũ tũtũ Wanjanĩrĩirie natuo. Ona kana nĩ tũcokete tũgakĩgwa rĩ, ĩta ũyũ ũkĩgũithĩtie. Riri ũcio rĩ, Riri ũcio rĩ, we no ũhũthĩre. No ũricĩtie mũndũ ũcio. Nĩ ũricĩtie mũndũ ũyũ. Koguo nĩ wega ũkaririkanaga harĩa mwarutanirie, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ itherũkĩro rĩrĩ mwagĩire narĩo rĩ, itherũkĩro rĩrĩ rĩ, nĩ rĩhokerwo Ngai, nĩ rĩnengererio Ngai, nĩgetha Ngai arĩtũrie, tondũ kwĩna thĩna ũmwe. Itherũkĩro rĩgakorwo rĩ rĩega mũno, Mwangi, rĩgakorwo rĩ rĩega biũ, rĩgakorwo rĩ irathime biũ, no tũgacoka tũgakinya handũ itherũkĩro rĩrĩa rĩ rĩgatiga kwenjoy irathimo cia Ngai, rĩgatiga kwanja gũkenerera irathimo cia Ngai. Nĩkĩ? Tondũ onakuo rĩ, rĩrĩa twatherũkĩrwo rĩa mbere rĩ, nĩ tũraga kũhucica Ngai wega kĩhiko-inĩ gitũ. Koguo wa mbere, itanathi kũrikĩra mũno rĩ, kairĩtu kau konini waku rĩ, ndũkende mũno makĩria kamwana kau konini waku, tondũ niĩ njugaga mũthuri na mũtumia matiĩkaga atĩa? No kairĩtu. Matikũraga. Matikũraga. Ĩ, nĩ kairĩtu gaku. Ta rĩu niĩ mũtumia ũrĩa wakwa ndimwĩtaga kairĩtu gakwa, onake rĩmwe aranagia akanjĩra kamwana kaniĩ. Oh, yani you feel good. Ũkaigua wega mũka na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũu itegũkiuga rĩ, no nginya ũgakĩraga mũndũ wĩ 18. Ndĩrakũigua wĩ 18, ndĩrakũigua wĩ 15, yani onakorwo mũtionanĩte mwĩ 15. Andũ agĩkinya mũgakĩmwĩra, "Ah, wĩ 15." Akaigua nĩ arenga mĩaka na Ah, mĩrĩa mĩaka agakorwo arengete arengete. No tiga kwanjia kũmuona atĩ ta akũrire, ũkanjia kuona tũrĩa tũngĩ. Ndaugire atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mũndũ, kĩndũ kĩa mũndũ. Ta rĩu thaa ici rĩ, nĩ tũrerirwo tũcokie manoti ma ngiri. Kwanjĩrĩria mweri wa 10, noti ya ngiri ndĩgakorwo ĩwĩ Tũkakorwo tũkĩhũthĩra njerũ. Ĩ, twakorwo tũkĩhũthĩra njerũ. Koguo wakorwo wĩna ciaku ũtacoketie bengi, by mweri wa 10 noti ĩyo nĩ ĩgatuĩka ĩgakorwo out of market. No rĩu rĩ, nĩho ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa waiyĩte akeigĩra na njĩra ĩtarĩ njega rĩ, rĩu nona thaa ici nĩ gũthĩnĩka areka atĩa? Arathĩnĩka. Arathĩnĩka. Rĩu nawe nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩ nake rĩ, mũnyite, tondũ nowe na gũtirĩ mũndũ ũgakũria, na ona wenda kũrĩa thaa cigana, gũtirĩ mũndũ ũrĩkũria. Ta ririkana itherũkĩro-inĩ rĩ, wathiaga wĩra-inĩ, wakinya thaa 4 ũkora boss, "Ndĩrenda wĩrwo thaa ndĩrenda gũkinya mũciĩ." He ndawa ndĩranyua nĩ ndiganĩirwo. Ĩ, Na no nginya basi. ndĩcinyue, ndĩcigĩre oro rĩu, tondũ no nginya thaa 7 ndĩcinyue. Mwangi, nĩ ũronekana Niĩ ndiraheanio. Wanauga kana hihi nĩ ũrĩkiuga Nĩ kũrĩ- aicu no nĩguo. Nĩ tũrũgano njugaga ũguo. Oh, good. Nĩkĩo ũratinda ũkĩnjĩra ndĩ na athuri na athuri. Angũria mũndũ ko ũcĩraga ona athuri. Tondũ panapo wazee hapaharibiki neno. Ndakwĩra atĩrĩ, nĩ ũragĩthirio na mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ. Na mũthuri, na na mũtumia athuri. ũngĩ wĩtagwo, mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo mũka. Mũkami. Ndamekĩra hau. Nĩguo, no nĩ wega gũthiaga na athuri, maũndũ matithũkaga, maũndũ matithũkaga. Ndĩracera nao. Na no ũgwatio tũmaũndũ twega Nĩ mũno. twa athuri. Rĩu rĩ, ta ririkana hĩndĩ ĩyo wahoyaga rũtha wĩra-inĩ, ona wathi wahingũra nduka. Wahingũra nduka ũgĩkinya thaa 4, ũkauga, "Reke nyambe hinge hanini, nyambe nguthũke nyũmba." Ũmũthĩ nĩ ũhingaga, ũmũthĩ nĩ ũthiaga, nĩ ũthiaga lunch time, ona kana kwĩna irio kũrĩa ũrarutĩra wĩra rĩ, no ũkaigua nĩ ngwenda gũthiĩ lunch, thiaga. He mwanake wĩtagwo Sanbaki gũkũ gwitũ ĩ. Na nĩ nyinagwo nake rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ arwara thaa 4 ciakinya, akauga ndĩramũrĩa ĩ. Akaigua ndangĩikara gũkũ rĩngĩ, nĩ kanda ihoĩ materu ĩyo ĩyo. Ta reke ngũrie, nĩ arehete mũndũ hĩndĩ ĩyo? Ĩ, nĩ gũkĩũria ũroria hĩndĩ ĩyo katarĩ Rĩu rĩ, angĩrĩ hakuhĩ ona nga nĩ atonya, no ndĩmũgeithie mũno, no ndĩmwĩre kidole no ũguo hathiaga. Ona ũmũthĩ ndagatige. Ainũkage thaa 4. Kwanza angĩona tũnyondo tũu twathoma hau twene rĩ, na igue nĩ tũkũmũtwara ũru rĩ, nĩ ahoe rũtha, nĩ njũĩ bosi ndangĩmũgiria. Akainũka thaa 4. Akainũka thaa 4. Nĩ athũkĩirwo nĩ nda. Ĩĩ, athi thaa 4 acoke thaa 5. Yani rĩ, kaũndũ kau nĩko tũra karerwo, kĩtherũkĩro gĩaku kĩrotũra kĩrathimĩtwo. Kĩũria rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, nũ mũrathimi wa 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 gĩtherũkĩro gĩkĩ? Ĩ tũkiugo kĩauga atĩrĩrĩ, kĩrotũra kĩrathimĩtwo. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩ, wendo ũrĩa mwanjĩrĩirie naguo, wendo ũcio ũrotũra. Ona ũngĩkona maũndũ marĩkũ, ndũkanecirie ũndũ ũngĩtiga mũtumia waku, ndũkanecirie ũndũ ũngĩtiga, yani ndĩrauga maũndũ mega ĩ marĩa mahanaga ta marahendereria mũndũ, akanja kuona mũtumia ũyũ ti mũthaka, mũtumia ũyũ nĩ aricire, ũkanja kuona tũnyondo tũrĩa tũngĩ ona tuo no tũrĩ hana o ta ici. Ĩĩ, tũrĩ hana o ta ici. Hau rĩ, hau ũguo tũrĩ hana ta icio rĩ, tũtiramenire kuuga ici. Ĩno reke twambe tũikĩrie, twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria rĩ, tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, rĩu kwĩhokera Ngai kĩhiko rĩ, ikereka rĩake nĩ rĩrĩkũ? Good. Twacokereria. Mũrori, reke twambe tũikĩrie. Twĩna Bishop John Kamau, auga nĩ wa Cecilia, na nĩ akĩgweta maũndũ tũtagũtinda tũgĩcokera tondũ nĩ thaa 2 cia kĩroko na ndagĩka ta 15 ũguo. Ĩnĩ reke twambe tũikĩrie, no mbere ya tũikĩrĩtie ngũririkanie tũrauga Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Haha nĩ harĩa wĩna mweke wa kũhotana 500,000. No wiki tũrakorwo tũkĩrengeria 20,000 nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ wagĩa na maya gũkinyĩra ngiri iria 500. Na kaũndũ karĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ gũkorwo ũgĩtũma kiugo Gĩkũyũ TV gwĩ 4454 4454 o maita maingĩ ta ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhota, kana maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka, nĩguo ũkorwo ũkĩambatĩria mĩeke yaku ya gũkorwo ũkĩona ngiri ici 500. No wiki ĩno ngũririkanie ũrakorwo ũkĩheo ngiri 20. Na ndakũria rũcinĩ ũmũthĩ, ndakũria kĩũria kĩhũthũ mũno gĩa gũgũteithĩrĩria ũkorwo ũkĩona mbeca ici. Ndakũria nũ ũkoragwo ũgĩthoma mohoro gwa Gĩkũyũ TV. Ndakũria A, Mũirũrĩ John Moore, na B, Kĩmani wa Magui. Nũ ũkoragwo ũgĩthoma mohoro gwa Gĩkũyũ TV? A, Mũirũrĩ John Moore, na B, Kĩmani wa Magui. Ũkorwo ũgĩtũma anja yaku gwĩ 4454 4454 maita maingĩ o ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhota, nĩguo mĩeke yaku ya kũhotana ĩkorwo ĩkĩambatĩra. Twambe twĩkire, nĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ coka.